Mwirori wa Kameme TV ni muthenya wa kana ni hwaini ni thinacara na nuthu macio mothe marakwira atia macio mothe marakwira ithaa ni ria ng'undu na ikaro aratemanagia nawe nani njuguna wang'ang'a nigetha ngoro gikwira maria ngoretwo nguhariririe kiumia kigima muthenya wa umuthi rugendo ngetha tuhutie nginya kuria kaunti ya Kiambu itura ria Memble haria Ruiru tuko tukirora Uikaro wa kiumia giki. Origi ni kiumia kingi tabarira-ini ya ng'undu na ikaro mururumo wa Uikaro wa kiumia giki wikinya mucii wa Memble Nyumba namba 3 mutaratara-ini wa Alpha. Bisha ya jaya nyumba ino gakwira haha ti theru na hati ha kuhuthio oguo tondu mwakire wi haha ni wa gutamura nyoka mutwe. Tana ikirio nyaji na kuga nyumba niyo eno na ni ya gorofa na niyo turedia besha ni ndikwira. Kimamo iki ni kia muigana wa nyumba inya cia gukoma ciothe iri na kioro na bafu na kimonimoni nicio 4 bedroom all and suite. Mai na thitima ni kwa wigi na oho miferethi ya mai magiko ni minyitithanie kuogo ndugubatara kwenja kioro kana guthikiriria endia a mitambo ya biodigester. Nyumba mugunda-ini wa 40 by 80 na title ni yetereire umitie na kuoguo haho ya ngucanio ya migunda igakweherera. Ugitiri ni fiu kuma kihingo-ini kinene kuona ati guku ni kugitire na mawatho na mitaratara ya control development na ririkana ni omita igana rimwe kuma barabara ya bypass itura-ini ria Memble guthii Ruiru. Kihingoni gia kiriu na gia cuma itikirite gutura oho otene nginyagia tene na hagekirwo mutambo wa gwitana thiini wa kiriu tondu ciara ti cia kuhura cuma. Haha ja ukona ihwa na nyeki hande na mai ni magutigirira ati igwikara nduru meho nginya mindi. Urio haja ukona ati ni guthiminde na hakuiga ngari hakagitiro wega o ati ndukane gwatia riua. Dirisha ni cio iria cia uriu ati wi thiini waja nduramuona no waja ni nduma-ini ndumanu maitho-ini make. Ifati ni ria twitaga ria roofing tiles ni kugate ugemu weho na kugaca guku ni ng'ano cia marimu. Matawa maja makiria kihingo-ini ni mahagire na ni ma energy saver kugati ona muhuko ni murore. Thini ugakora na mutaburuko muthaka wa stairs na ikarigishirio na cuma nguje wega.
Marangi maria mahuthire guku mahakitwo ona guthurwo ni mutaaramu kuma bafu nginyagia gwa gukoma. Mirango igekirwo mithaka ya rangi wa mahogani na koji nika kirathi giake. Closet cia kuiga nguo ni nene na njarie uria wothe bata wa nguo ungikinya na ona kwa iratu ni fiu. Ceiling ni ya PVC na wakamenya uri wi hau na uria no yohetwo ndingi nyenya. Tawa ni undu wotheri muciini uyu ni wa chandelier. Tuwakie tuhorie. Cuma cia curtains ni iria mata na wa maitho ti wa ruthiomi. Floor nyumba ino ni thaka na horeru. O tawe mwene tondu tiles ni fiu na guothe ni mucii uyu kwina cio. Cuthiriria riko, mwaraho wa gukurugira, sink na gwa kuiga indo o toria wendaga. Tagi ria mai ni ria underground kuga ati ni rienjere na ni ria muigana uria ukwenda. Hashukuru guko ciana ndukamaka tondu ni urakiona magiragwo na magacokio o guku. Wina gitumi gia kwaga gwikara guku no ukorirwo onawe wina rwaku. Twaririe. Kuma Uikaro wa Kiumia giki mwiro wa Kameme TV gaikwira okorwo wina kiuria okorwo wina ndumiriri namba ni 2182 kana Kameme TV Kenya Facebook na Twitter ona ningi thiini wa Njuguna Wang'ang'a na hani ho ngoro gikwira ona thathi muhio ni uhumukagwo tuhumukio hanini tugicokereria mangi maingi thiini wa tafarira o ino njega.